Thank you, CG. Akĩarĩria arĩhi igoti, mũtongoria wa bũrũri nĩaugĩte kumana na igoti rĩrĩa Akenya marĩhaga, thirikari yake nĩihotete gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo harĩ mũingĩ na motungata ta ũgitĩri, ũrigiti na gĩthomo. Development partners present, distinguished private sector. Ũndũ ũmwe wa gwĩtĩĩra kumana na ũrĩhi wa igoti nĩ waki wa reri ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrongoreirio kũrĩka ica ikuhĩ. Ũtambia wa thitima matũũra-inĩ kũrĩa makĩria ma aikari milioni 12 matambĩirio hinya wa thitima na ũheani wa laptops mathukuru-inĩ. The contribution of citizens that indeed this administration has over the last few years overseen the successful implementation of devolution and also invested heavily in infrastructure, security, health, education services, as well as affordable energy. Ona agĩkumagia rũhonge rwa ũngania wa magoti nĩruo KRA, President no amorĩtie magacĩrithie njĩra cia ũngania wa igoti nĩguo Akenya mahote gũtungatĩrwo na njĩra njega na ningĩ gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ werũgamĩrĩra. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Karũga wa Mwangi. The Kiambu County Government